Mũgũnda-inĩ wa ĩka 250 wa Thigĩcĩ Thagana kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩkuo ngavana wa igũrũ aneanĩte ĩka 5 kũrĩ thirikari nene harĩ waki wa nyũmba 487 cia raithi. Kũringana na ngavana wa igũrũ, mũgũnda ũyũ hau kabere nĩ wetahĩirwo nĩ andũ na agĩcoka kũũiyũkia na kũũcokia kũrĩ thirikari na nĩkuo gwakĩtwo ceceni ya iganda ĩrĩa ĩkirie kũrĩkĩrĩra. Leo tuko hapa, si mnaona kumechorwa nyumba huku Kirinyaga? Sidhani tushaiona nyumba ya ghorofa 9. Iko nyumba ya ghorofa 9 Kirinyaga kweli? Tunafika mpaka 5, 6 nadhani pale Kerugoya, si ndio? Sasa hapa ambapo tumesimama tunajenga nyumba ghorofa 9 na ni block 3. Siku wa Mungu atusaidie tuishi ndio tuone kama Sagana imebadilika. Hii barabara itakuwa ya lami. Stima mtakuwa mmeona kutoka kule Sagana mpaka huku. Waiguru augite wona ta bara ici ciarĩkĩrĩra nĩ gũkũhotithia kũrehe ũthii wa na mbere mwena ũyũ. Nakuo mwena wa Wamumu Mwea, Waiguru nĩ arĩkĩtie kũrugũria waki wa thoko ya kĩrĩu. Tabarĩra ta ici nĩ irugũrĩtio icigo-inĩ ingĩ kaunti-inĩ ĩno. Hii soko nimewaambia hawa wakuwe wameimaliza chini ya miezi 8. Si soko ikuwe imemalizika. Na mimi nitakuja kusupervise soko. Ndio saa ile nitakuja kuomba kura, nikuja nikiwaonesha kazi ile nimefanya nini. Si mumesikia iko maji imewanakuwa, utakuwa na borehole. Hiyo borehole sitaleta maji upande huu, na hata kama itawezekana hivyo. Umesikia Mheshimiwa Karenga akiomba contractor, tukimalizia tusonge upande hiyo, tutengeneze pia nini soko ya ng'ombe ile upande hivyo. Umesikia kukiombo. Kwa hivyo sio ati hii soko peke yake. Nĩ ndeto ĩkĩinwo nĩ aikari na njĩra nene makiuga rĩu nĩ megũkorwo na kũndũ kwega gwa kũrutĩra wĩra wao. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, njĩtagwo Wĩnina wa Kĩariĩ.